language. Love language. Wendo. Yes. Rũthiomi rwa wendo naguo nĩ kĩriga. Wanjĩire harĩ marundo marĩa marĩ kĩriga harĩ koherethu. Wa mbere warĩ kĩ? Kwĩ mũgendere wa nderi rĩera-inĩ. Yes. Mũgendere wa nyoka ihiga-inĩ. Yes. The other one was mũgendere wa merikebu. Yes. Maĩ-inĩ. Na akĩongerera wendo. Wendo naguo gĩtuĩka kĩriga mũno harĩ we. No ngĩngwĩra koherethu korwo gũkũ ũmũthĩ nĩ angĩrigagwo mũno nginya nĩ mũgendere wa thimũ rĩera-inĩ. Nĩ angĩongereire bucket list. Nĩ angĩongereire. No ndatigire ndege. Mũgendere wa ndege rĩera-inĩ. Na mũtengerere wa ciringi ĩyo kĩhũthĩra. Yes. Nĩ angĩrĩ mũmakie mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo internet. Yes. Na nĩ angĩmakĩtio mũno nĩ ũrĩa wendo wa thikũ ici ũthiraga na ihenya. Koherethu angĩrĩ mũmaku. Yes. You see Stacy ndigwĩciria nĩ marĩ wendo ũrĩa warĩrĩ. Basi kata. Ati hapana we kata. Nataka ukate kwanza. Kata simu. Okay, tuhesabu 1 mpaka 4 alafu tukate 1 2 3 4. Hujakata. Au nĩ marika ma sasa tarif. Arĩa marĩ kweli kwena sasa tarif. Arĩa mathiaga guora tinis. Yes. Mau nĩ millennium marĩa makũrũ. Mbere ya mbere. Mbere ya mbere. Yes. Na millennium acio rĩ matiriga ona ũmũthĩ. You see, especially ũkorwo you are an old late bloomer. No ũrateng'erania na wendo as a millennial. They will know. Yes. So love language no thia evolvete o ta sengi. Yes. Na mahinda ũrĩa manathiĩ. Yes. Tarĩu my dear rĩ ũhoro ũcio watigĩirwo marũa officio. Ũngĩrĩu Friday ta ũmũthĩ atĩ ũthiĩ handũ kwena station mwĩre ndia. Ndio na tũratigĩire kambuni igia cia thimũ. Ndia customer. Na kambuni cia gũtũrandũra njohoro cia thimũ-inĩ. They will know. You see nowadays they use babes. You know the babes. Rĩtwa sweetheart. No ũrĩa wĩna TikTok etagwo atĩ auga sweetheart wa njegwa. You need me sweetheart wa njegwa. Hana digi. Hana nitekerenya. Ũcio nĩ mirinio marĩa makũrũ. Na ĩkwe mũjenzi he handũ hatarathi wega. No going by the excitement ya Naomi rĩ nĩ wona nĩ mirinyo. Yes. Ũyũ ũngĩinĩra Stacy Botaro rĩ acirwo na gĩkwĩra ndũgapost video. Usipost. Cheka kwa usine DM ata. Sweetheart. They will know. Wĩra wako atĩ ũkore mũirĩtu atĩ ũmwĩre eke ngũgũrĩre kanyama. Waniĩ. Waniĩ. Waniĩ nĩ rĩrĩa Nathani Kahararĩ mĩa wa Nairobi. Wanyina narĩo nĩ rĩrĩa Ngũmba arĩ mĩa wa kũndũ kũrũ. Wa mũciĩ wa Nairobi. Early 70s. Yes. Nĩ uma na niĩ bubu kiri. Nanyita twĩhũmba hũthagĩra. Tũcenjetie. Atia kwĩrwo atĩ hai mairabu rĩ. Mairabu rĩ nĩ ũnyuĩte iria rĩa Nyayo. Mairabu rĩ yanjirie kũhũthĩka rwĩmbo rwa Diana rwarutwo ro ũguo nĩ Sami Mũraya. Diana
My lovely. Yeah, my. My lovely. Oh. My love. My love kwa jari we anemeheririe mai. Nigetha ndigakorwo ina anything komito. O mai kieherio. Riu ni sasa love. That's love. Nigetha kwa thina urio mimi nilisema mai. Did I? Did I? Did he die? He didn't. Yeah, we know. No, thikiriria. Kwa tu tucibatwe ni mekumenya ai. Uyu ni mzimbiti. Ati kwa jeru approach yaku. Ati wa nyina. Ndukihe kisi. Nyo, ni ukumiaga. Ni ukurano na kisi iyo. Te wanyina. Wanyina he kisi iyo. Te wanyina. Hera rere. Neza kupiga kimunju. Neza kupiga kimunju. Athurigetha geria kurikindo last week kamura atiri waheire kisi ngirigo ni uria nju They are aware. They will listen to you and they will know. They can't even tell your age. Tiniki baitendra tamara mathenge. Yore de agonya waga konya. Tini mekuseki ni kabru. No atumirwo success card yari na mwiki. Yes. Kana mero iria cia mbere. Tini mebru na wewe. Sini kwete cia kire unatumia. Kwanza atia kwirwo kire unatumia. Kire urahuthira ici. Kire unatumia. Yo ni expression ya Ngilu akirugama na SDP. Wewe wa Masaya Ngilu. Sini kwete cia kire unatumia mundanda. Mundanda is even worse. Mundanda ni andu mona series iyo ya githweri yetagwo pensi hatari. Mundu agwetana mundanda ri. Githurano kia 88 kia murorongo ri. Ona musimu otake kimwita wa nyina. Te mundanda. And you know, when you want to express love to this young generation, if you swear fast, they know you are old. Haki ya Mungu nimekuraiki. Don't swear, they will know. Ajana mwetwa. Akiwa arai. Arai yuko mlebo. Na haki wa arai ri. Yes. Free primary yakora marikitie thukuru. Yes. Acio nĩ mekagiranio gĩa gũcĩndi. Ekire gakona eto walsashi. Nĩkĩ ithuĩ kĩgeranio ona tũtibatie kũngĩnjwo na igeranio iria twekire tondũ ĩyo yarĩ ta aviator.
Nienda na guess. Na mathabu tutihotanaga. Ego shade. Kako A B C D. Uga shade. Uga shade. Na multiple choice. Yes. Uga shade ile ona ki. Uliona tari yo aja. Jana guess mathabu kagia 58. Eta thakagira matu edikidu. Apa ito twageririo ta avieta. Ungigitha kamari no uri. Yare ta charity. Rucio de muga haki warai. Nikirunua gari naweza kumbemba. Pereka Mombasa. Yes. And they will also know when they tell them your name, tia kugirania. Ati unaitwa Stacy nani? Wajiko. Akio ni kama mama yangu. Anaitwa Wajiko. You're 37. You have a useless huduma number. Na nuai na kandi yaku rĩrĩa yarĩ na mũhũri wa ECK. Ati we hata naweza kuita mamu Warai. Wajiko ni jina ya bei. Mamu yangu Wajiko. You have already disoriented. Kutamirĩria rĩu no mũrĩria rĩu nginya kwao na ndĩra ciao. Warai umenifurahisha kuitwa Wajiko. Kwenu ni wapi? Merere. Merere. Lazima uko unajua msi alikuwa anaitwa Geshugi. Huyo ni bro ya guka. Derikaria says, "Man, what are these?" What those? What those? No rikaria wanyinari. Wanyina na kanyinari. Kwa Stacy ando muri atiriri. Kanyinoka kaguthimithire nyama ikaita iritu bari yangi ariku. Yaya na 51. Dhahabu Unlimited. Nĩma kũreheire buroti cia kũrĩa Malindi, buroti ya 50 by 100 marĩ kwenderia thogora wa ciringi 70,000 thĩinĩ wa Zani Phase 5. Ũgũbatara kwaranĩria na Dhahabu Unlimited. Namba yao ya thimũ nĩ 0707 177 177 0707 177 177. Aranĩria na Dhahabu Unlimited ũmere nĩ ũrenda kwĩgwatĩra buroti kũrĩa Malindi thĩinĩ wa Zani Phase 5. Ithu tostera ranjira atiri. Andũ athiĩte na kĩbazenga marĩ kaũndũ kĩmuntu ndũcio akiuga atĩrĩrĩ nĩ nayo nĩ ndari yakwa. Ndari nĩ ithaga rĩakwa. Kameme Weekender. Bishop Michael